Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ twendete wa Muthi TV kĩhumo gĩa gũtherema rĩu citigarĩtio ndagĩka nini ciehande thaa 7 cia mĩaraho niĩ ngĩgũtambũrũkĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro Gikunjuro kĩrĩa tũkũharĩrĩirie kĩa mĩaraho mũthingi ngetwo Muthoni wa Wambugu na nĩgetha tũthiĩ nawe tũtwarane tũkĩmũmenyithia ũrĩa bũrũri wikaire gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nja ya bũrũri na nĩgetha tũgĩkĩone ũrĩa tũgĩtariĩ tũkwambĩrĩria na marĩa tũkũharĩrĩirie tũgĩthiĩ na mbere. Kanitha wa Anglican wikiaretana kuri honge cia thirikari sekta-inĩ ya ũkui kweheria ngari iria citakinyanĩirie watho wa barabara nĩguo kũhũrana na mĩtino. Ngwatanĩro ya Azimio kũrugũria mĩtaratara ya gũthingatithia thirikari gũthĩngĩcĩra mabataro ma mũingĩ mũthĩ wa Sabasaba wa gatano kiumia gĩkĩ. Nao a Kenya nĩ marutĩte woni igũrũ rĩa ũruti wĩra wa thirikari kahinda-inĩ ka mĩeri 10. Na ngagĩkũnyita ũgeni na nĩgetha tũtwarane nawe thĩinĩ wa Gikunjuro mĩaraho rĩngĩ ngetwo Muthoni wa Wambugu na no waranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra nyenda citũ cia ũkinyanĩria Muthi TV ona kana page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu-Nyarari. Tukiambĩrĩria na mohoro maitũ marĩa tũkũharĩrĩirie hamwe na andĩki aitũ a mohoro nĩ atĩ kanitha wa Anglican nĩ wikĩtie rĩtana kũrĩ honge cia gĩthirikari makĩria mwena-inĩ wa ũkui na nĩgetha makorwo makĩambĩka mĩhang'o ya gwethana na ngari iria citakĩnyĩirie ikĩro na nĩgetha gũkorwo tũkĩnyihanyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩoneka gũkũ mabarabara-inĩ maitũ ma bũrũri wa Kenya kũrĩa nakuo seneta wa Embu Alexander Madigi orĩtie NTSA honge rwa gũtigĩrĩra kwĩna ũigĩrĩki mabarabara-inĩ makorwo magĩthũrima ngari cia ũkui wa mũingĩ na nĩgetha kũnyihanyihia mĩtino ĩno. Mĩario ĩno marakorirwo makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa Cathedral St Peters cia Kago kũrĩa mwena wa mbere. Na kuomba pia mandriver wale wanaendesha magari wachunge waendeshe vizuri wakijua watu wanapepa ni watu wa Mungu. Tunajua leo kesho siku nyingine wanafunzi wanarudi kwa mashule. Tunaomba mandriver waweze kuendesha magari sawa sawa ili hao wanafunzi wafike kwa shule. Tunasema leo ni wanafunzi lakini kesho ni viongozi wetu, ni watu wa kutuhudumia. Ni vyema madereva waweze kuwa makini barabarani na askari wetu wa traffic jamani muweze kuwa makini zaidi na muweze kumakinika katika utendaji kazi wenu. Tupunguze yale mambo ya kuweza kuruhusu magari ambayo hayafai kuwa barabarani kwa sababu ya kupewa mlungula na vitu vidogo vidogo. Tuondoe jambo hilo ili kwamba barabara zetu ziwe salama na hivyo tuweze kulinda maisha ya wananchi wa Kenya. Serikali iweze kuweka mkazo kabisa magari yaangaliwe inspection. Na tugitigana na riboti iyo ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ tũgathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria irakorirwo ikĩhutio na ikahutio na njĩra nene nĩ mũtino ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩhanĩka wikendi hĩtũku kũrĩa mwena wa Londiani kũrĩa makĩria ma andũ 50 marakorirwo magĩte mĩoyo 52. Ngai wa muoyo amũnyitĩrĩre na makĩria ihinda ta rĩrĩ mũracakaya na tũgakĩũria a Kenya mathiĩ na mbere na kũiga ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ mũndũ akorwo agĩkĩrora ũrĩa ũngĩ. Tũthiĩ na mbere na riboti citũ iria tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria mĩbango mĩrũmu ya gũkinyanĩria ũrĩmi thĩinĩ wa tabarĩra ciayo na kũiga kĩgĩna nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna irio cia kũigana harĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ng'aragu na kumana na ũcenjia wa rĩera. Mwandĩki mũkaru rũhongo-inĩ rwa ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ nĩwe Kelo Halsama augĩte honge cia gĩthirikari nĩ iratabania mĩtaratara ya kũhotithia mũrĩmi mũnini oro hamwe na mũrĩmi mũnene kuongerera maciaro ma mĩgũnda yao. Kama wakulima tunashughulikia tu mmea pande ya juu, lakini sisi kama COPAT tunasema tunaangalia mmea pande ya juu na pia pande ya chini kwenye mizizi. Yeah? So we like to have a holistic approach to how
we interact with our plants, whether it's crop protection, protecting from pests and diseases, or the uptake of nutrients and the health of the roots. Such technologies will assist both the small and large-scale farmers in Kenya to produce more at reduced rates, leading to increase in farmers' income, food security at household level, and by extension, food security in the country. We need to reduce erosion, maximize water infiltration, improve nutrient cycling, save money on inputs, and ultimately improve the resiliency of the farms. Over the years, the county was able to promote and procure biofertilizer for the farmers through programs, and partners were able to promote soil conservation measures such as construction of soil conservation terraces, promotion of conservation agriculture. The county government was able to do soil testing in collaboration with OCBD for over 1,000 farmers in the county. This was for the farmers to know the status of their soil and were advised on corrective measures for the samples that were tested. Is this also treated? This one is treated, this one is controlled. Na tugethie na mbere ni ati aikari a kaunti ya Kilifi ni mathingatitwo kuhimbiria na kumba ikundi niguo kuguneka na uteithio wa githirikari na makiria uteithio wa kimbeca kugerera ngombo cia thirikari. Kigina giki na kiria ni kia muigana wa shilingi bilioni 1 kirathundurirwo thikũ nini tu ni gavana wa kaunti ino Gideon Mung'aro, na kuria akoretwo akinyitithira muno ukuria wa ikundi taicia kiuga itemi ria guteithia aikari a mwena uyu ni gukora kihimbirio. Na riboti ino tukaharirio ni mwandiki witu wa Mohoro Maina Muswe, na reke tutamburukirie riboti iyo na wali. Gavana wa Kilifi niwe Gideon Mung'aro ni aruhuretie kigina kia wezesha fund kiria kireregerirwo kuguna aikari na mbeca cia kumahotithia kuhura biashara undu umwe na gwikuria kimuturire. Tunaeniwana kwa kupeana mikopo midogo midogo na hata mikubwa kwa wazazi wanaosomesha watoto wao primary, secondary na hata university. Kwa upande mwingine tunatoa mikopo ya mijengo na nini kupatia wazazi waweze kujimudu wakati huu wako kwenye kazi ya Turtle Bay. Kigina giki yukite oriri kaunti ino irerigirirwo kuhariria direct iria ikurugamirira murutire wa wira wa ikundi ici na makiria kugitira shirika kumana na ungumania. Kama county government tumesema tutengeneze sheria ambazo zitaregulate cooperatives hapa county. Kwa hivyo hiyo sheria inaeleza vile cooperatives zinafanya mambo yao ya kila siku, yani day to day. Cooperatives vile na governance ama uendeshaji kazi. Zinaeleza vile cooperatives zitafanya uchaguzi. Zinaeleza vile cooperatives watachagua board zao na utaratibu wa kuchagua hizo board na mambo mengi ambayo tumeorodhesha katika hiyo sheria, ili kwamba tufanye kazi kwa mfumo ambao unaeleweka na tuwe tunaratibishwa na sheria, sio kila cooperative kufanya mambo yake. Nake mwikarĩrĩgĩte wa rũhonge rwa kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa ciama iria ciĩyũngĩte kaunti-inĩ ĩno nĩwe Raymond Ngara augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Wezesha Fund gĩkũmahotithia kũhũra biacara thĩinĩ wa kaunti na makĩria kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti. Na LPO financing ama invoice financing nafikiri ni utaratibu mzuri ambao gavana na deputy wame-approve, kwa sababu watu wengi wanapata kazi, hasa vijana na kina mama, lakini wanakosa pesa ya kuwezesha kufanya hizo kazi. Kwa hivyo nafikiri Wezesha Fund itasaidia pakubwa. Hamwe nao John Ziron aliniwe mwikarĩrĩgĩte wa kamĩtĩ ya ciama ici iria ciũngĩte na iria citanyihire ciama 350 augĩte aikari matirĩ mareyũnga na ikundi na rĩu wabici yake nĩ kwanjia kampeni cia kũmabundithia bata wa kwĩyũnga na ikundi and to educate all the other citizens of Kilifi to join, each of them to join a cooperative. Tukitaka kutoka masikini, we have to join the circles. Hado-inĩ ha Muthi TV, Rekoni Maina.
Na ngwataniro ya Azimio la Umoja nĩ thiĩte na mbere na kwĩhĩta kuga nĩ kũng'ethanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza makĩria nĩ ũndũ wa kũhĩtũkio kwa watho ũrĩa maugĩte watho ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria Mũkenya na njĩra nene kũringana na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Rarienda Otiende Omolo nĩ maugĩte atĩ kanya gaka kana kũhĩtũkĩra kĩgomano kĩrĩa gĩgakorwo kuo mũthĩ wa Friday Jumaa yũkĩte arĩ ta mũthenya wa Sabasaba nĩ matanyĩte gũgakorwo makĩheana mwerekera mwerũ hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano kana mĩrũrũngano ĩrĩa gwa kahinda makoretwo magĩtabania ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kumana na thirikari ya Kenya Kwanza. Reke twamũkĩre riboti ĩno tugethie na mbere. Tunataka kwenda serikali ambayo ina msimamo ya kutetea haki za wananchi na kuleta maendeleo, lakini muhimu kuona ya kwamba maisha kwa wananchi isiwe maisha ngumu. Kodi ziwe kodi ambao ni katika kiwango ambao hata hali ambapo wananchi wanaweza kulipa kodi na pia kubaki na pesa ambazo wanaweza kutumia. Lakini katika Kenya hii bei ya bidhaa zimeenda juu. Tumesema kwamba VAT, serikali ya Ruto imesema VAT lazima ipande. Imepanda kwa zaidi ya 100% from 8% to 16%. In Parliament, I spoke and I told my colleagues in Parliament that they need to be reasonable, that they need to be focused, that they need to reject the finance bill. They did not listen because they have a false majority of people who are involved. Serikali hii si ya watu wadogo. Serikali hii ya Kenya ambayo inaongozwa na Kenya Kwanza ni watu ambapo wamehujumu uchumi ya Kenya na wanataka kuendelea kuhujumu uchumi ya Kenya. Kwa vyovyote wamehujumu uchumi ya Kenya. We want to say without fear of contradiction that Kenyans must stand up and fight for their rights. Na nĩ ngatho mũno makĩria kumana na riboti ĩyo tukwamba twĩkĩrie ro hanini no nĩ ndĩrerwo nĩ Mika Mugambi kumana na andũ acio maragĩkorirwo magĩgĩkuĩa kũrĩa mwena wa Londiani agaithie na mbere na gũcakaya na family ciao. Ngai amaiguĩre tha. Nĩ ndĩrona messages nyingĩ na kuma kũrĩ Wanjoroge Ruth arauga the economy is crazy. Nĩ kumana na riboti twakao tũgĩgĩthoma na nĩ kuonania ũrĩa mũingĩ ũtaraiganĩra na kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ici tũgĩthiĩ na mbere na Gikunjuro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu no gwa kahinda gaka tũkwamba twĩkĩrie na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ngũmenyithie maingĩ ma ũrĩa bũrũri ũregariũra. Twe barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Nani ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari. Ngefidine muremi muramati
Kipindi giki kiriko giukara mithi kana wakana thaa 8. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere, tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. na nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Muthi TV ngũnyitio geni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩkunjũro kĩa mohoro gũkũ kwa Muthi TV kĩhumo gĩa gũtherema niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na tũgĩtwarithia na mbere thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ atĩ thutha wa mĩeri 10 kuma mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuoya matamu ma ũtongoria wa wathani na rĩu nĩgetha akorwo akĩiyũkia ũtongoria na gwatha bũrũri wa Kenya, nĩ tũikarĩte thĩ tũgacerania na atongoria oro hamwe na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya tũkĩenda kuona mawoni mao megemainie na ũtongoria ũyũ thutha wa mĩeri ĩno 10, na maya nĩ mamwe ma mawoni marĩa a Kenya maheanĩte makĩgeria kuonania kana hihi nĩ maigananĩte kana nĩ maiganĩire hakinya nĩ ciĩranĩro imwe iria cia thirikari yakorirwo ĩkĩranĩra hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na mbere na campaign cio. Reke twambe twamũkĩre mawoni ma a Kenya tuthiĩ na mbere na riboti itũ. Kenya kwanza kulingana na minister yake hawangoja kamilisha. Wananchi wanahitaji wahudumiwe kamili kulingana na vile walijitoa na vile walisema. So hawakukamilisha, maana walisema ni bottom up, lakini tukiangalia kama sisi wananchi tunaona ni kama kutoka up mpaka chini. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida automatically anaumia na anateseka. So we need to be secured. Yeah. Tangu wachukue uongozi wamekuwa wakitoa mashauri yenye sio haki. Wanasema watafanya na wafanyi. Kwa mfano walisema unga itateremka, hakuteremsha unga ikaendelea na kukwea juu. So kulingana na hivyo tunaona kama wananchi ni kama mchezo wafanya na afaka. Siwezi sema nimeona mabadiliko. Tumezidi yani
kuongezwa, vitu zimepanda juu sana. Aliongea about vitu mingi za kutolewa wananchi. Sasa hiyo ukikuja kama kazi mtaani ilitolewa, vitu zingine unaona. Kuna yani yeye amekos. Kuna vitu zilikuwa zinasaidia watu zenye wametoa. Kwa maoni yangu serikali ya Kenya Kwanza naona inajaribu. Inajaribu kadri ya tuna tukiangalia serikali iliyopita waliacha deni kubwa sana. Sasa hatufai kucomplain mapema, bado ni mapema. Sasa tuwapatie tu wakati, natumai kuwa watafanya vizuri na ili tuepuke hii uchumi ikuwe sawa sawa. Ndio rais wetu alikuwa ametuahidi maneno makubwa. Anasema kama hali ya maisha uchumi itarudi chini, but sasa hivi ndio tunaona uchumi inaendelea kupanda, juu mafuta imepanda, chakula pia sasa hivi lazima utoke ndio hustle. Hata ukipata pesa kidogo, hiyo pesa unapata itufanyi kazi. Kama kwa sisi kama Wakenya tunalia, watu angalie kama upande wa chakula uchumi irudi chini. Hakuna tujuvio tuliowachagua ni hivyo tuviwaliacha, tunaendelea tu hivyo tu. Uchumi ni hivyo tu, kama hali ya maisha chakula iko tu hivyo tu. Naona hakuna kitu wanasaidia for real. Wanasaidia tu watu wenye wako karibu nao peke yao. Azini wanaangalia kitu utabaka. Nothing else wana compare. Watu wa standard low standard, nothing else. Kuna kitu wanasaidia. Hao wanajisaidia tu kwa juu wenyewe. Sasa walisema watapewa vijana kazi. Kazi gani wanawapea vijana? Wapi wanapea vijana wapi kazi? Hapa kuna kazi vijana wanapata, lazima wahasu mwenyewe. Nothing else. Na mashoni mamwe mawoni ma Kenya magikionania mawoni ngũrani kumania na President William Samoei Ruto hamwe na thirikari yake gwikorwo ũtongoria-inĩ gwa kahinda ka mĩeri 10. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister Nyabara Musalia Mudavadi nĩ athiĩte na mbere na gũthingatithia thayũ gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya oro hamwe na gĩtarũ kana mabũrũri marĩa makoragwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Akĩaria arĩ mũhaka-inĩ wa Namanga, ũyũ nĩ mũhaka ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya oro hamwe na bũrũri wa Tanzania, itũra-inĩ rĩu nĩ arakorirwo akiuga nĩ gũbatiĩ gũkorwo na thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ikoragwo mũhaka-inĩ ũcio na makĩria kuma mabũrũri maya merĩ harĩ ũkũria wa bũrũri, na akiuga andũ arĩa mũno makĩria makoragwo marĩ ethari ngũi na nĩ andũ makĩria ma 600,000. Akiuga nĩ harĩ bata mabũrũri maya merĩ kũnyitanĩra nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩria na kũrehe kĩguni kĩnene kũrĩ andũ aya. Now we are also going now to hiki ni kielelezo kwamba tukishikana na tufanye kazi pamoja tunaweza ondoa mambo madogo ya mipaka ambayo hayana manufaa kwa biashara zetu na kwa maisha zetu. Nilikuwa pale kwa mlima tukiwa na hawa viongozi na wataalamu ambao wanajua mambo ya survey. Tukasimama kwa ile border pillar number 43 hapo, na tukatazama mguu mmoja ukiwa Tanzania na mguu mwingine ukiwa Kenya, na ukipima vile wameweka hiyo laini wakifanya survey, hawa wataalamu wetu katika eneo yetu ya Afrika wana kazi kubwa sana. Kazi ya kuhakikisha kwamba laini inawekwa vizuri ili kwa mambo ya mpaka tusiwe na vurugu na fujo. Miezi miwili hivi iliyopita nilikuwa katika nchi ya Burundi, pahali mwenzetu ambaye ana Kiswahili kisanifu sana alipoongea. Tulikuwa kule nikiwakilisha rais wa Jamhuri ya Kenya. Tulikuwa pale tunazungumza kwa sababu vita zinaharibu mpaka, vita zinasumbua watu, na lengo letu kama mataifa ni kuhakikisha kwamba tunatatua hizi shida ili tuweke watu wetu pamoja bila kumwaga damu. Katika Kenya, wale ambao ni wakimbizi wa kisiasa ama wakimbizi kwa sababu kuna mambo magumu katika sehemu zao,
tumefikisha sasa watu 670,000 refugees ambao tuko nao katika Kenya. Sio kwa kupenda kwao, lakini kwa sababu kuna matatizo katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tukisema ni lazima tuweke nguvu zetu kwa msingi wa amani, ni kwa sababu hatutaki watu wetu katika East African Community na bara la Afrika kwa kijumla wazidi kuhangaika. Na riu tumurike mathako tugithie na mbere na Gikunjuro kia Mohoro guku kwa Muthi TV. Tuingire kuria mwena wa Kisumu kuria timu ya KCB niyo cia athaki mugwanja o mwena, na timu ya KCB irakorirwo ikihahithia aruna ao a Kabras Sugar na pointi 17-5 ngaragano-ini cia final ikereka ria Dallas Sevens. Bitika ici cirarugamirwo ni kambuni ya uthi wa kamari ya Sport Pesa na igakorwo igithie na mbere weekend ino yukite. Habatano ino ya final irathakirwo kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kuria kaunti-ini ya Kisumu. I'm very proud of the boys. They've been rewarded for the hard work they've put. They've been there, they put on the effort, they've worked very hard. We are very grateful for first of all, to thank the bank for the support they've given us. They've given us that humble place to just prepare to be able to bring a team that is able to present us. A very big thank you to the technical bench who has worked with the boys, and a big thank you to the players who have come in and learned a new system, and they have embraced it, and now they're reaping the success out of it. I think the biggest thing for me is what works as a team. So it's not an individual who has come in. The teamwork and the camaraderie that they're putting on is something that we've been looking at. So we'll just keep on promoting the team aspect of it. We don't want to just create an individual. We want to create a better team. A team that is able to oil each other and get the win. It's good now that we're champion. We know that we can win. It's a big boost on us and our morale. So we'll just keep on working a game at a time when we go to Mombasa. Give others also, we still have a few players who we are interested. We're still going to give others also a chance to come in. So it's just a learning process for us, and to see if we can conquer everything. Na tuthie na mbere ligi ya gikiro ya gibũrũri ya mathako ma mubira NSL nithiete na mbere na kunyita thinga guku ucindani munene gatagati ga timu ya Murang'a Seal ro hamwe na Shabana FC wa kuyukia gikombe kia ligi ino ugitanywo gutuithanio habatano-ini ya muthia, na imwana cia no wira tu ni marakomirie ang'ethaniri ao a Shabana na bao 2-1 thiini wa ngarangano irakirikwo muthenya wa ira irakorirwe gitafanio thiini wa kiharo gia Saint Sebastian. Gukinyiria riu Murang'a Seal ni manyitirire namba 2 na points 2 tu thutha wa Shabana aria maratongoretie ligi ino gukorwo makiri na points 70. Game imekuwa ngumu na kila dakika mwisho tumeshinda. Haijakuwa rahisi. Imekuwa jane long kwetu hata kwa mafans na expectation kubwa, but tuna hope for the best kwa hizo game moja imebaki. Hopefully tushinde tukiwa namba 1. Leo haijakuwa rahisi.